inya cia rucine tukorwo tukiaririria maundu matiganite. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege, atukurĩkoragwo nawe o muthenya wa gatano o kiumia tukirunga maundu matiganite megie uteti, utongoria uria micii itu ikarite, mwathanire mau mothe. Turitigagirira ati ni twagukuruhania we mwiroreri wa Kameme TV ikinya kwa ikinya, tugatigirira ati ni wakuruhanio thiini wa ndereti iria turikoragwo na icio thiini wa muthenya wa gatano o kiumia. Ukaraniria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, na ningĩ namba ĩyo ũrona ĩgĩthiĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku ugakorwo ugitwaraniria hamwe na ithuĩ tugatwarana nawe o wega muno makiria. Nĩ tũtũrĩkoragwo na ageni aria mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte, hoka nĩ gĩthomo, hoka nĩ ũtongoria, hoka nĩ maũndũ matiganĩte, angĩkorwo nĩ ũrĩmi, mau mothe nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maingĩ mũno tũkũharĩirie. Nĩ tũgũkorwo tukirunga kana tukimurika maria mari ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ ndĩrona mwandĩki wa mabuku Ngugi wa Thiong'o nĩ ekĩrĩirwo mũno makĩria nĩ ngathĩti itiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tukimurika mau mothe, no tũgũkorwo tukimurika ũhoro wĩgiĩ budget nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩthomwo kiumia gĩũkĩte. Nĩ tũgũkorwo tukirora angĩkorwo nĩ matũra-inĩ, wathani wa matũra, nĩ tũgũkorwo na atongoria aria megũtwĩra mbeca nĩ irakinyĩra counties. Ningĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tukiona ũhoro wĩgiĩ ũhahami wa ciana nini mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ gĩko gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere na gĩgĩkorwo gĩkĩmũrĩkwo mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũgũkorwo tukimũrĩka na mawakiri. Ciĩko ici rĩ cirongerereka na njĩra ya igũrũ guo nĩkĩ, na thirikari rĩ iratacũkia ikinya rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ici nĩ ciakorwo igĩthiĩ thĩ mũno makĩria. Mau mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na niĩ Mumbi wa Chege. O ũguo ndakwĩra no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, na ningĩ kũgerera namba ĩyo ũrona hau ũndũmĩre ndũmĩrĩri, njĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, wĩna kĩũria o gĩothe no ũkorwo ũgĩtũma. Na ningĩ no tũgũkorwo tukimũrĩka nginya arĩa maikaraga miena ya diaspora kana arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa America, bũrũri-inĩ wa UK, miena ya Gulf, inyuothe no nyende mũkorwo mũrĩ hamwe mũno makĩria thĩinĩ wa show-inĩ, mũigue mũkuruhanĩtio thĩinĩ wa show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya twambĩrĩrie maũndũ mothe, nĩ wega kũiga tabarĩra ĩno mbere ya Ngai, koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩhoya, tũkorwo tũkĩiga tabarĩra ĩno mbere ya Ngai. Reke tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku. Thengio mũno makĩria nĩ gũtwarahũra. Tũiga tabarĩra ĩno mbere yaku moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Reke marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka, marĩa mothe megũkorwo makiuma kanua-inĩ gaitũ Ngai Baba, makorwo marĩ makũringana na wendi waku Ngai Baba. Nĩ ndahoera crew yothe, director wakwa, cameraman, arĩa othe makuruhanĩte show-inĩ ĩno, thiĩ mbere yao na umateithie mũno makĩria. Nĩ ndahoera ageni arĩa tũgũkorwo nao, reke ciugo ciao cikorwo cirĩ cia gũteithia eroreri aitũ. Mwathani Ngai Baba, ndeithia na ũndongorie. Twahoya maya mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, amen. Amen. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria hanini, wona twacokereria tũgũkorwo tukirunga maria mari ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tukimũrĩka PD, Daily Nation, The Star, icio ciothe tũmenye atĩrĩrĩ andũ marauga atĩa mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mwandĩki wa mabuku Ngugi wa Thiong'o. Reke twĩkĩrie oro hanini, ndũkathenge mĩtambo-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithio, reke twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mwandĩki wa mabuku Ngugi wa Thiong'o, riboti iria iharĩirio.
Aya tugithiaga na mbere gufuata riboti iyo kana tukimurikaga riboti iyo no nginya tukorwo tukimurika uria mwirori wa Kameme TV arauga nenda-ini citu rucini rwa umuthi mundu gwitwo Ruth Karani. Asante sana, good morning Ruth niguo twirorera mundu gwitwo Wangu wa Passenger thegio muno makiria wa my preacher we Gathumbi Ishuga Parish gatho muno makiria rucini rwa umuthi ni gwikarania hamwe na ithwe mundu gwitwo Musa Mbao thegio muno inyothe murathie na mbere gutwirorera rucini rwa umuthi thie na mbere gutuma ndumiriri cianyu ciuria iria mungikorwo nacio cigie ndereti iria ndakorwo ngimwira tugukorwo nacio muthenya wa umuthi. Ririkana ni tugukorwo tukirunga uhoro wigie budget na ugai wa kigina thiini wa matura-ini tugukorwo na MCAs aria megututariria atiriri mbeca ni irakinya niki kiratuma tuone barabara ithukite thiini wa ward. Ririkana ati budget ya bururi ya mwaka wa 2025 igathomwo kiumia giukite. No mbere yo reke turumurike riboti haha. Atongoria matiganite manyitanire na Kenya ni mathiete na mbere gucakaya gikuo kia mwandiki nguthi wa mafuku Professor Ngugi wa Thiong'o uria urahurukire muthenya wa ira ari na ukuru wa miaka 87. Itura-ini ria Kamirithu Limuru kaunti ya Kiambu ni kuo Ngugi wa Thiong'o aciarirwo. Aikari makimucakaya ta mundu wa bata makiririkana marungo kana mataro maria akoretwo na mukuri muingi. Maina wa Kihumo ena riboti ino. Thutha wa gikuo kia mwandiki nguthi wa mafuku na mithako ya ngerekano Professor Ngugi wa Thiong'o, atongoria ikiro itiganite ni manyitanire na Kenya kumucakaya makiuga ni atiga ithenya inene. Akihuthira rurenda rwa X, President William Ruto ni acakaite Professor Ngugi wa Thiong'o ta njamba na mundu utemete itemi nene hari wiathi witu, ihoto cia umundu hamwe na kumurika uteti na utongoria na njira ya mwanya nginya gitugwo na ngerenwa ya Nobel Prize. Raila Odinga na muheshimiwa Martha Wangari wa Karua makimutambura ta njamba ya atiga ithenya inene. Ungiari minister munene Musalia Mudavadi uria wonanitie itemi ria professor hari utongoria na uteti wa bururi. Itura-ini ria Kamirithu Limuru aria makurite hamwe nake ni matariria wiheani wake munene hari kwandika mavuku na thiomi itiganite. Nego fight against neo-colonialism ati ithuĩ twi Africans tutige gukorwo ati ona mostly Kenyans ati tureciria uhoro wa thungu na maundu maria twagiriire gwika matwarane na maundu maria marekwo ni athungu na nakuu. Ni moritie thirikari gwaka library na ritwa ria Professor Ngugi wa Thiong'o iri ta njira ya kuonania gitio kia mwanya. Ono muthi no ngene muno na njigwe ndina mwitio munene kungioneka thiini wa Kamirithu kana thiini wa Limuru itself, kungioneka handu hangiakwo thieta andu mariuka gwikenera kana gukenanira kana guthakira mithako. Aria mananyita itemi mithako-ini yake ya ngerekano makienda kuririkanwo na thirikari kurumbuia wandiki na njira ya mwanya. Metikire kugena commitment kana mundu magikomitira ritwa ria Ngugi ritikanore guku ni undu uria megutiga maka na ari mujengo umwe kana undu umwe ugutuma ritwa ria Ngugi ririkanagwo. Miaka-ini ya 1970 nirio Professor Ngugi wa Thiong'o agaruririe wandiki wake kuma ruthiomi rwa Githungu nginya rwa Githweri na Gikuyu, na mwaka-ini wa 1977 akinyitwo ni mithako yake ya ngerekano iria yonekanaga teroro ta thirikari. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina Kihumo. Iyo ni riboti iria irahariirio ni Maina wa Kihumo igie mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o uria urahurukire ena miaka 87 na atongoria matiganite a Kenya matiganite marakorwo magituma ndumiriri cia kumucakaya muno makiria itemi inene akoretwo anyitite agikorwo ni uhoro wigie gukura bururi wa Kenya kuma kuri utongoria wa mukoroni na ningi minyamariko maumo theni akoretwo akinyita itemi inene muno makiria na ni uhoro urakorirwo ukihahura a Kenya gikuo giake. Na rucini rwa umuthi ni tugukorwo tukirunga maumo ndirona ngathiti
hakuhĩ ciothe ciĩkĩrĩire ndeto ĩno. Daily Nation, Standard oro hamwe na PD nĩ mekĩrĩire gĩkuũ gĩake na itemi rĩrĩa Ngugi wa Thiong'o arakoretwo anyitĩte. Na thĩinĩ wa studio gũtũteithĩrĩria gũthathaũra marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ JM Karanja ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũtongoria. Mwathanĩre JM. Yes, good morning. Good morning. Niona ni ndi thayo. Wĩ thayũ. Na tondu ya mundu mwe thiagirwo gutukari na mundu mwe ndari eherwo njira ri. Tikio ndagĩũka nigetha tuteithanĩrĩrie ũhoro ũyũ. Asante sana. Na makiria tondu umuthi turaria ũhoro wa njamba. Nĩyo twakũngũĩra. Mundu waregire kwenderio guoya, mundu waregire guthikĩrĩria maundu mothe akiuga I will stick to the core. Yes. Koguo nĩ muthenya wa bata muno na ona tugicokerie ngatho arĩa othe maroka gũtwĩrorera. Nĩguo. Tumere umuthi tugikũngũĩra Professor Ngugi. Nĩguo. Onao magitwirorera ni turamakũngũĩra meta njamba citũ. Totigane ũgũtũthikĩrĩria ri. Nĩ tũngĩkĩrĩ haha. Tũtingĩrĩ haha. JM, waiguire Ngugi wa Thiong'o rita rĩa mbere ri? Mĩaka ĩrĩkũ? Ngwĩciria ndaiguire Ngugi wa ndĩ kĩndũ primary. Tondu ndonaga my sisters magithoma The River Between tũmaũndũ ta tũu ngakĩigua makĩgweta rĩtwa rĩake. Hena ibuku o rĩothe we wathomire wĩ thukuru rĩake? Ndikwanĩrĩra mũno no ndiathomire. Tũtikamenye. Tondu mũndũ kwambi kũnjĩkĩra mathabu. No ndiathomire. Okay. Sawa sawa. Ndĩrona ngathĩti nyingĩ mũno cirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Ngugi wa Thiong'o. Nĩguo. Na itemi rĩrĩa akorirwo akĩnyita angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũra bũrũri wa Kenya kuma mĩnyamarĩko ya Nyakeru na ũhoro wĩgiĩ taumĩte era ĩyo njũru mũno makĩria na tũkĩonekana tuoka era ya ningĩ neo-colonialism na nĩ anyitire itemi rĩnene mũno makĩria. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ya rungu rwa wathani wa President Moi na nĩ akorirwo nginya agĩikio ngono nĩ ũndũ wa wandĩki wake. Nĩguo. Mau mothe nĩ matarĩirio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Nĩguo. Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ, Weep Not World. Ĩgatarĩria rĩrĩa aciarirwo na aciarirwo mĩaka 87 mĩhĩtũku. Nĩguo. Na ũrĩa akoretwo akĩnyita itemi inene na nginya ngathĩti ĩno rĩ ĩra-compare ũhoro wĩgiĩ mũrurumũko ũyũ wa Gen Z. Nĩguo. Na ũrĩa akoretwo agĩteithia andũ aingĩ gũtaũkwo. Freedom nĩ kuga atĩ bwana JM? Thengio nĩ ũndũ wa gũtũcorera mbica ĩyo ũrĩa tũraria ũhoro wa njamba ĩno ĩgwĩtwo Ngugi wa Thiong'o ĩrĩa yaciarirwo mwaka-inĩ wa 1938. Nĩ mũndũ ũragĩkuire, nĩ njamba ĩrakuire ĩna ũkũrũ wa mĩaka 87 na otoguo wacora mbica wauga nĩ mũndũ wetĩkĩrire kwĩrega na gwĩtĩkĩra ũcamba mũtongorie na kũringana na setup ĩrĩa arereirwo mĩaka-inĩ ĩyo ya kuma aciarwo ekũrĩa Kamĩrĩthũ Limuru, environment ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa andũ mahinyagĩrĩrio mũno na gũgatuĩka ũcamba wake nĩ ta wacapenirwo mũno nĩ mbara ĩrĩa yathiaga na mbere ya Mau Mau makĩria mwaka-inĩ wa kĩndũ kuma 1952 nginya mwaka-inĩ wa 1960. Hau niho ũcamba wake ũronekana ta wakĩrĩkirie gũkunĩka na ũgĩkorwo ũkĩrũgama mũno. Na makĩria nĩko ndeto nĩĩrĩkanaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya mbara he mũrũ wa nyina wetagwo Gĩtogo nĩ ahũrirwo rithathi hĩndĩ ĩyo ya mbara na gũgatuĩka ũndũ ũcio nĩ watũmire mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Thiong'o auge yuraga ekĩaga niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngakira arĩa angĩ makĩhinyĩrĩrio, gũtirĩ hĩndĩ ngakira maũndũ moru makĩhanĩka. Arĩkia gũthoma kũrĩa Alliance mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Thiong'o Professor nĩ athire kũrĩa University ya Makerere. Niĩ ndiũ wathire rĩkũ, we athire kũrĩa Uganda na hĩndĩ ĩyo arĩ kũu Uganda rĩ University ya Makerere rĩ niho ekwandĩka to script, tũtingĩamba kũrĩta rĩarĩ ibuku, niho ekwamba nĩ to note akandĩka ũguo na thĩinĩ wa kĩgomano kĩa wandĩki agĩcemania na njata ĩngĩ ya wandĩki ĩgwĩtwo Chinua Achebe na niho amũnengereirie tu script tũtũ andĩkĩte. Chinua Achebe akĩona mũndũ nĩ ekwandĩka kĩndũ kĩega na hĩndĩ ĩyo nĩ njamba nini
tondu riu turaria horo wa 20s ndakinyetie nginya 30 ekuria University ya Makerere niho mundu gwitwo Chinua Achebe atumeire publisher wake maandiko maya ma Ngugi wa Thiong'o ekuria UK publisher ari UK akimutumira negikorwo riu hau niho njata yake ambiririe gucangarara na kiria giki gabuku gaka script ino niyo iragitwo Weep Not Child. Weep Not My Child. Weep Not My Child. Yes. Riria riakirekereirio mwaka-ini wa 1964. Yes. Na ono ngirora title ya ibuku riri Weep Not Child nironania ni mundu wina mwihoko munene muno thiini wake akera andu yes thaici kwina maruo no tigai kurira. Weep Not Child. Koguo ni mundu wana camba muno makiria. Haya ungirora karatathi ga gatatu ri mundu gwitwo Koigi wa Mwere. Gwiciria hindi ciothe ukugweta andu acio Koigi wa Mwere ndagaga niguo. Yes, na ni akoretwo thiini wa uteti kwa ihinda na ni umwe wa aria makorirwo makinyitwo mari hamwe na Ngugi wa Thiong'o niguo, na agakorwo agitariria uria amunyitirire muno makiria hindi yo manyititwo mari detention akauga ati Ngugi ni akorirwo ageitirira ugi muingi muno makiria emotional wa kingoro na nginya wa kimeciria na akauga ni akorirwo nginya akimuteithia akorwo akiandika ibuku rietagwo A Woman Reborn niguo. Koguo itemi riria mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o anyitite thiini wa miturire ya nginya andu aingi aria makorirwo magiteithiriria kurwirira wiathi wa bururi ungithie nginya karatathi gaka na heno horo wigie harassed detained Ngugi's road to exile uria akorona bisha hau ena muthungu gwiciria ni interview ari nayo na mumemerekia wa ceceni ya BBC iyo ni miaka ya tene muno makiria na nginya ngimenya irauga atiriri kuri mweri wa gatatu mwaka wa 1979 maafitha a borithi ni makorirwo makimwikia ngono ari hamwe na mwandiki ungi ni undu wa gukorwo ati gwerikanite ati makorirwo makinyua mathaa maria matagiriire maundu matiganite na magikorwo makimuguoyohia no kuri weri uyu wari undu nomo ndagoraga guoya hau hakeri harauga atiriri harassing Ngugi had become normal. Yani undu uyu wa gukorwo ari lebo na gukorwo ari thu ya bururi ya thirikari iri arorota kwari ta mutugo no na tau uguo ni ndukaga haha ngathoma mo oro uguo menyerete Ngugi wa Thiong'o amenyerete uguo niguo amenyerete na nigwendaga tucore mbica iyo ria akinyire guikio detention ni mundu gwitwo Jomo Kenyatta tondu kuri mwaka-ini wa 1977 hau niho atuire itua na akiuga ni ekumurika maundu uria mabatie na hau 1977 niho nginya arekirie ritwa ria githungu akiuga nie mutigacoke kunjita Jemuthi ritwa Jemuthi ni ndarirega nie munjitage Ngugi wa Thiong'o tondu maundu ma colonialism ndikumenda drop ritwa riu ri hau riu niho ambirie kwandika mabuku ma Gikuyu akiuga nie kuma riu ona wandiki wakwa ndirewikaga na Gikuyu akiandika ibuku rietagwo Ngahika Ndenda na riu ibuku riu nirio rionekanire gutuika muigwa hari thirikari ya Jomo Kenyatta na hau niho mundu gwitwo Jomo Kenyatta ekumuoya amuikie Kamiti Maximum Prison na andu aria maikirio kamiti hindi iyo ni maugaga kamiti ya hindi iyo na ya thaici ni ta wikwanyu mucie koguo no gerie gucora mbica yoria hindi yo kwahana angikorwo nginya thaici njera gutire gwatuika mithekori ta kinjire hindi yo kwahana atia koguo aikio kamiti 1977 riu hindi no Moi egucoka aingire wathani-ini niguo amurutire na kamiti ri niguo ekwandika ibuku ritagwo Shaitani Mutharabai-ini na githungu ni Devil on the Cross na nikorirwo agitaura exactly na githungu ni acokire kuritaura na gutuika ibuku riri ria Shaitani Mutharabai-ini ri tondu ni aimitwo access ya notebook andikagira maratathi-ini ma kioro tissue paper-ini ni ho andikagira
haya nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ndĩrona tũhũgũkĩre ngathĩti ya PD nĩ ũndũ nĩ ngathĩti itũ nĩguo na onayo rĩ nĩ wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngugi wa Thiong'o rĩ arĩ mũigua na ona ngathĩti ya PD ĩrauga atĩa no nyandĩke ĩrauga atĩa Ngugi wa Thiong'o a thorn in the flesh of African tyrants mũigua kũrĩ gwĩciria tyrants no tũmete tũrĩa nĩme kana arĩa nĩmakũhĩa nĩguo ĩrauga onayo nĩ yarĩrĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ Ngugi wa Thiong'o karatathi-inĩ ka mbere headline ũguo nĩguo ĩrauga ngathĩti ciothe ũmũthĩ gwĩciria ciramũrĩka Professor Ngugi wa Thiong'o a thorn in the flesh of African tyrants na gwĩciria nĩ gũkorwo tũkĩrikĩra hanini no nĩ wega tũhũkĩre karatathi ga kerĩ thĩinĩ wa PD nĩ tũgũcoka hau harĩ Ngugi wa Thiong'o atirĩ thĩna hena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo SHA kwĩna andũ aingĩ marauga ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire karatathi ga kerĩ rĩ hena ũhoro wĩgiĩ fears of ARVs shortage stock to last until August na ĩno nĩ riboti ĩrekereirio na nginya kũringana na NASCOP ĩno rũrũ nĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩramata mĩrimũ ya STIs na ĩrauga atĩrĩrĩ 95% gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ andũ arĩa maikaraga na mũrimũ ũyũ rĩ nĩ maramenyekana menaguo haya no karauga atĩrĩrĩ 95% gĩcunjĩ kĩa 95 rĩ nĩ maragerera treatment kana nĩ maranyua ndawa 90% are virally suppressed ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ viral load yao rĩ ĩthĩ ndĩronekana ũguo nĩ kuga mesawa ciana irio hatĩka-inĩ no hena wagagu JM tondũ nĩ ta tũcokete hakuhĩ decades decades inya nĩ kuga mĩaka ya 80s hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa HIV wakũrĩkanire nĩ ta tũcokete thutha na maũndũ maya maumanĩte hihi kumana na angĩkorwo nĩ gũkorwo tũtekwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ Amerika nĩ tũramenya ũrĩa maũndũ matariĩ na maũndũ maya mambĩrĩirie kuonekana kuma hĩndĩ ya COVID nĩguo ngathĩti ĩno ĩrauga nĩguo namba ĩno yongererekire mũno makĩria atĩ reke ngwĩre 2022 rĩ andũ 18,000 magana merĩ ma 73 nĩo makuire nĩ ũndũ wa conditions iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ angĩkorwo nĩ TB icio ciothe kwaga kũrĩa wega ndiramenya maũndũ maya tũramuona nĩkĩ tondũ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ũratacũkĩtie makinya maingĩ mũno na manene hoka nĩ kũng'ethanĩra mũrimũ wa HIV and AIDS nĩguo ndiũĩ kana ingiuga nĩ gũtacũkia tũratacũkĩtie kana nĩ gũteithĩrĩrio gũtacũkia tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũrakinya handũ atĩ ũtongoria wa Amerika wacenjia ũtunga kana ũteithio ũrĩa tũramũkagĩra gwakinya nĩ ndawa thirikari ya Amerika yakinya handũ nĩ kũhana ta kwaga gũtũhe ũteithio kweherio ũteithio tugakorwo nĩ tũrahatĩrĩrĩka nĩ kuga twĩ ta bũrũri nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩciria maũndũ maingĩ mũno makĩria ũhoro wa gwĩtegemeera maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũraikara bũrũri-inĩ ũrĩa tũrona atongoria magĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno na maũndũ mwanya mwanya bũrũri tũraigua gĩkĩro kĩa ungumania nĩ gĩthiĩte igũrũ mũno mbia iria iroro mũthenya koguo priority ya thirikari nĩ kĩ wakorwo nĩ andũ taya mena mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ mũrimũ ũtangĩrorerwo tondũ the moment mũndũ atiga gũtũmĩra ndawa ici ahanaga ta acoka zero koguo ti ũndũ tũngiuga atĩ tondũ tarĩu gũratuĩka ndawa iria ciĩ stock-inĩ thaa ici nĩ cia gũkinyithia nginya mweri wa 8 thirikari nĩ kĩ ĩreka gwĩbanga nigetha mweri wa 8 gũthiĩ na mbere rĩ ĩkorwo ĩbangĩte andũ aya ningĩ tũtikanaigue nĩ mambia kwaga ndawa tondũ mũndũ wa HIV angĩaga kũnyua ndawa ici anyitwo nĩ kamũrimũ kanini nĩ twamũte nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria nĩ ndeto ĩmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya PD nĩ wega mũno makĩria tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mau mothe hena ũhoro ũngĩ angĩkorwo nĩ ũrona hau kona-inĩ rĩ court now revokes 200 promotions in state law office
na rĩrĩ nĩ itua rĩrakorirwo rĩgĩkinyanĩrio nĩ igoti nene High Court Judge Byram Ongaya arakorirwo agĩteanĩria kwamũrwo kana kwambatĩrio ikĩro kwa maabitha 200 thĩinĩ wa wabici ya Attorney General kana mũnene wa watho, akiuga atĩrĩrĩ hena wagi wa wĩigananu ũhoro wĩgiĩ gender na ũhoro wĩgiĩ gĩkabira, na ngwĩciria nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria ũgakĩũria ciũria atĩrĩrĩ bwana GM ndeto ĩno yakinyanĩirio atĩa? Koguo imagine andũ 200 koguo fate yao rĩ rũciũ rwao rĩ rũtari atĩa? Na ngwĩciria irony nene ĩrĩa ĩraumĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, ofici ya Attorney General Attorney General niwe mũtari mũnene wa thirikari maũndũ megiĩ watho. Attorney General niwe ũtaraga thirikari akamĩra katiba ĩrauga ũũ, koguo mũtibati gwĩka ũũ. Kĩũria gĩkaumĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wĩta Attorney General we nĩ ũratara thirikari na makĩria kaũndũ kamwe karĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtara thirikari nĩ ũhoro wa gender equality, maũndũ macio, angĩkorwo we nĩ ũratara thirikari ũhoro wa gender equality rĩ, na ofici yaku we nĩ ũtarahota kũrũmĩrĩra katiba rĩ, kweri bũrũri-inĩ kana thirikari-inĩ nĩ ĩkahota kũachieve na GM auguo rauga the irony rĩ kana ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩca andũ meciria tondũ nĩwe mũnene wa watho na maũndũ maya marahanĩka wabici-inĩ yake rĩ, ĩrauga atĩ igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho mogarũrũku mau thĩinĩ wa wabici amendments thĩinĩ wa wabici ya Attorney General na kũgerera mawatho matiganĩte na ĩgakorwo ĩgĩkĩgweta hau ũguo. Kĩũria kĩu nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ, maya mangĩhanĩka atĩ angĩkorwo wabici ya Attorney General maũndũ maya no mahanĩke na niwe ũbatiĩ gũkorwo agĩtara thirikari ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩhanĩka marĩa mũtabatiĩ gũkorwo mũgĩka tondũ nĩ mũgarũ na gatiba. Koguo twĩha ta Kenya ngwĩciria confusion ĩyo no terĩa tũronire gwĩtuĩka atĩ anga mũhũri wa thirikari anga nĩ warutwo kwĩ Attorney General nĩ watwarwo kwĩ anga mũnene anga wa public service, maũndũ ta mau nĩmo tũronire. Na ofici ĩno ya AG rĩ nĩ ofici ĩgũbatara kuoywo na ũritũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ tũronire mũtongoria wa bũrũri mũthenya ũngĩ magĩikanĩria mĩario na ũrĩa ũrarĩ AG Justin Muturi, mũtongoria wa bũrũri akauga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũyũ nĩwe the most incompetent person tũrĩ twakorwo nake, ona gũtuĩka we abuta mũndũ nĩguo augaga. Koguo Attorney General nĩ kĩndũ gĩgũbatara kũrorwo mũno. No hena kĩũria kĩngĩ Akenya mabatiĩ gũkorwo nakĩo. Tũngĩrora gĩturwa kĩa Attorney General previously tũngĩrora andũ ta Githumu Igai arĩa makoretwo ho nĩ andũ makoretwo na ũritũ. Ndiramenya kana mawoni maku JM thirikari ya Kenya Kwanza rĩ nĩ hũthĩtie gĩtĩ na gĩturwa kĩa Attorney General? It's evident matigĩkĩrĩire ũritũ ũrĩa ũbatiĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta AG ũrĩa ũrarĩ ho we mwenyewe nĩ aconfessire akiuga niĩ he mataro ndaheanaga makaga kũrũmĩrĩrwo kana maũndũ mamwe magekĩka ngakora nginya signature nĩ ĩkĩrirwo na nĩ itini njĩkĩrĩte no signature yakwa ĩ hau. Koguo ona handũ ta haha promotion no nginya tũranie atĩrĩrĩ, tondũ promotion ĩno yahanĩkire last year mũturie AG no nginya tũranie atĩrĩrĩ, tokorwo promotion ĩno yahanĩkire signature yake ĩgĩkĩrwo nginya atoĩ okay. Tondũ niĩ kũringana nĩ anjũĩ rĩ AG makoragwo me mawakiri andũ mekĩte watho na ona mũthũngũ nĩ augaga as sober as a judge, andũ aya manatuĩka nginya majaji amwe ao na koguo nĩ mũndũ sober. And uririkane mbere hĩndĩ ĩno President William Ruto ekire mogarũrũku thĩinĩ thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z rĩ, uririkane ambĩte kwamũra Rebecca Miano ngwĩciria turn down rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, na nĩkĩo gĩatũma ngũria atĩrĩrĩ, hihi thirikari ĩno nĩ ĩrekĩrĩra ũritũ ũrĩa maramũra gũkorwo makĩiyũkia gĩturwa kĩu nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire thĩinĩ wa watho, tondũ nĩgetha ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ? Hena muonere ũcio kuma Akenya aingĩ
uria twakoretwo tukiona giturwa kia Attorney General kina gitio kinene mundu hena gitio giokaga na ritwa riema no riu it's like ejino akorwo ari mundu wothe amurutio na ku thina urokira riri competence ya andu aya ri iguru wiyathi uria maraheo wa kuruta wira wao niguo wina gatithio tondu taru onawe mumbi ungikorwo wi competent atia no uke haha taru uguo turathie na mbere chamo agakwira ikira ambia kuina no guo gwika riu mundu ariugaga atiriri ndakagerie mundu ariugaga atiriri ikamumbi okire show ya magatheti niyo araina no wetiwe thina ni kwerwo rero atiriri ni mutongoria ni uria exactly riu ri totaru ungirora mundu ta Muturiri ni mundu ukoretwo anyitirire ite ndugiruta speaker maundu ta mau na agatongoria wega gatina ka miaka 10 koguo mundu ta ucio ri competence yake tutingimikirira kiuria aya koguo kiria tungiuga ni office ici ri ni korwo ci independent na to office ino ni tuonete office ingi Kenya ikimo independence iri ifati gukorwo nacio naya ni ndirona hena ka report kage kegie virtual reality transforms education in remote village karaririria uhoro wigie guciria ni horo wigie utumiri wa nenda drone light kuria gwakorwo na monanio mega muno makiria na uhoro wigie uhuthiri wa technology gaka ni ka Gen Z JM ndiramenya wi Gen Z koguo gaka ri ndiramenya ni ugekinyia ku mundu wi no ginya ungienda gukorwo agithoma uhoro uyu na ningi ni ndu uracenjia githomo thiini wa icagi citu ciana igakorwo igikinyirwo ni githomo na njira iria yagirire ni riboti karatathi-ini ga gatatu virtual reality transforms education in remote village karugano kega muno makiria of course heno horo wigie ngugi wa Thiong'o niguo karatathi-ini ga kana gatheti-ini itu ya PD yandikitwo ni kana rugano ruru ni mundu gwitwo Mawoni ma Ng'ang'a Mbugua ni mawoni make who other who was a needle in state's flesh ni twakorwo tukirikira muno makiria uria korirwo akiagagia thirikari ya Kenya miaka ya hau kabere na kumemurika ona ningi no turona Ngugi's voice liberated my young mind ucio ni woni wa mundu we hau mundu ugwitwo Kamamonti wa Kiabati onake ngwiciria ni mundu mwethe arauga uria mafuku ma mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o makorirwo makihingura meciria make muno makiria akaheana muhiano weep not child na mafuku mangi maingi muno makorirwo makihingura muonere wake wa maundu haya karathi ga gatatu ri Ruto Raila in show of unity on Nyanza tour. President Ruto ri ni arakiri mwena wa Nyanza guthie muno makiria kwendia tafarira ya affordable housing nyumba cia raithi mwena ucio ni irakinyire mwena ucio ciekuo ni arakorire agika akiruguria mukuru kwa Njenga guku Nairobi riu ni arakinyire mwena ucio na riu gatheti ino rauga atiriri mutongoria wa bururi President William Ruto oro hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga muthenya wa ira ni marakorirwo makionania urumwe wake uteti mwena wa Nyanza na marakorirwo makionania witikio munene muno makiria hari kuhota mwena wa mung'ethaniro githurano-ini kia 2027 na arakorwo akiuga ati ena mwihoko na witukia ati ni agakorwo akihotana thiini wa riboti cia maumirira polls iria gakorwo igukorwo ikiyumiria na arakorwo nginya agiukirira aria makoretwo makimukirira ari Kisumu City na hena kaundu ke haha JM nigo ndirenda tu ndirakora atiriri hena handu Raila Odinga arakorirwo akiheana arakianire mugunda ika cigana ika ithano ai riu ri cia affordable housing riu ri
thabarĩ ĩno ya mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo William Ruto rĩ, nĩ ngwenda tũmĩrore wega tondũ nĩ thabarĩ arambĩkire mũthenya wa ira na nĩ thabarĩ ya thikũ 4 kũndũ gũkũ gwĩtwo Nyanza na mũthenya wa ira nĩ arakĩingĩrire Kisumu kũndũ gwĩtwo Otonglo na arauga atĩrĩrĩ ndathikĩrĩria rĩ he andũ maranjĩta Kasongo makanjĩra one term na makauga must go. No niĩ ndĩrenda ndĩmere ũũ niĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo kwanza arauga atĩrĩrĩ all they know ũrĩa tũmoĩ nĩ ciugo nĩ ũraugire Ruto must go Kasongo one term arauga atĩrĩrĩ ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere agateanĩria critics acio othe maramũkĩrĩra akauga hatirĩ ũndũ mũĩ no mũthiĩ na mbere kuga Kasongo one term. Niona ndiraĩ nĩwe wĩtagwo ũguo by the niĩ ndĩraiguaga andũ makiuga rĩu rĩ ndiraĩ nĩwe niĩ nowe arauga nĩwe no nĩ arauga nĩwe nĩoĩ arauga nĩoĩ rĩu rĩ nĩ aramatwarĩire goodies toguo auga nĩ ararugũririe waki wa nyũmba ici ciragĩtuĩka arauga nĩ cia raithi na Raila rĩ mũthuri mũtano gwĩtwo Raila Odinga arauga niĩ tondũ nĩ hutĩtio nĩ mawĩko ma thirikari ĩno nĩ ngũmacerehũrĩra ĩka 5 makĩrĩ andũ akwa rĩu kaĩ nĩ megũgĩakĩrwo na to ũguo wiki reke ngwĩre Raila nĩ aingĩrire thirikari-inĩ Raila rĩ nĩ ekũrehe investor ũretwo LV Marina nĩgetha ake nyũmba cia bilioni 4 na ndĩreyũria atĩrĩrĩ nĩ araheanire mũgũnda no nĩ ũrarehe investor ake nyũmba cia bilioni 4 kwari kizungumkuti hau rĩ hena maũndũ mataramenyekana wega mũno makĩria o ũguo wakorwo ũkiuga na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria ũrĩa tabarĩra icio igĩkorwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwena ũcio wa Otonglo na kana hihi tabarĩra ĩyo rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Hena mũndũ wakorirwo akiuga atĩrĩrĩ kwa ihinda iraya rĩ nona ũrĩa makoretwo makĩrugũria nyũmba ici cia raithi affordable housing ndukoretwo ũkĩona nyũmba ici mĩena ya Nyanza ikĩrugũrio na hena narrative ya nĩ gũtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa tabarĩra ici ciambĩrĩirio rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ marũrũnganaga nĩ ũraririkana ũhoro wĩgiĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na maũndũ mau mothe nĩrĩo aya makorirwo nĩguo he mũndũ eragwo cuka sasa koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka atĩrĩrĩ maũndũ maya megũkorwo magĩthiĩ na mbere ningĩ rĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ infrastructure ũkũria rĩ president nĩ arakorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya gũtambũrũkia reri ya SGR kuma Naikuru nginya Kisumu na ekinye Malava nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene. So nĩ kuga SGR itoke Nakuru yende Kisumu yende Malava no ririkane nginya kiumia gĩkĩ rĩ munini wa president Kindiki nĩ arathire mwena ũcio wa ũguo ndaririkana nĩ arathire mwena ũcio wa Mandera na kũu na arakorwo akĩrora ũrĩa waki wa barabara ĩrĩa nĩ ũmĩũĩ ĩrĩa ya Modagashe miuge hanini nĩ ciothe yende Elwak yende Ramu yende Modagashe nĩ marakorirwo makĩambĩrĩria waki ũcio no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka koguo oneno ya waki wa SGR kuma Naikuru kana gũtambũrũkia SGR kuma Naikuru gũthiĩ Kisumu nginya Malava nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria harĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinya ĩyo nĩ riboti ĩrĩ karatathi-inĩ gatandatũ na tũrĩ hau tondũ yanagĩria kayo rĩ nĩ wega tũrania atĩrĩrĩ tondũ president nĩ athiĩ tua kũrĩa Nyanza rĩ arugũria kĩharo kĩa Gor Mahia arauga nĩ mekũ extend SGR gũkũ Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa guokwo rĩ tũratigĩrwo kĩ andũ ndĩraiguaga atĩ anga mboco anga mũcere
no kuigua nie ndio icio wega aya no kuigua tutiwe wega haya karatathi-inĩ gaka nana ri na GM nĩ ndĩramenya maya nĩ oĩ mũno makĩria nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wabici ya Attorney General nĩ gũkoretwo na debate ĩgiĩ public seal no rĩu rĩ munene wa watho Dorcas Oduor nĩ akinyĩrĩirie atĩ public seal rungu rwa wabici yake na agateanĩria arĩa marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩeheretio na ĩgatwarwo rungu rwa wabici ya munene wa uruti wĩra wa mũingĩ kana head of public service. Nona karatathi kau? Nĩ ndĩrakona karatathi ka namba 8 na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrehe ciũria nyingĩ mũno thutha wa gũtuĩka atĩ muhuri ũyũ seal nĩ koretwo ĩgĩthamĩrio kuma ofici ya Attorney General ĩgatwarwo thĩinĩ wa munene wa head of public service mũndũ gwĩtwo Felix Kosgei na ũyũ nĩ ũndũ watho-inĩ wĩ clear mũno atĩ muhuri ũbatiĩ gũkorwo ofici-inĩ ya Attorney General na rĩu thaa ici nĩ kũrakorwo na information contradicting tondũ ona mũndũ gwĩtwo Mũturi nĩ akoretwo akĩwa andũ akamera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ kuo rĩ kwarĩ na mageria ma gũthamia mũhũri ũyũ ũthiĩ ofici ya head of public service na hena handũ JM arauga atĩrĩrĩ hena ka paragraph karauga atĩrĩrĩ ke ngũthoma na gĩthũngũ tũtaure Mũturi had claimed the transition was secretly done via the bill and passed quietly in parliament. Haya Mũturi arauga atĩ ucenjania wa mũhũri ũyũ rĩ wekirwo na njĩra ya hitho na njĩra thiri nene mũno na thiri na ĩkĩhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge matekuga ũndũ kana matũmĩtie nĩguo kũrigĩrĩria mawoni kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo na ũhoro wa uguo AG araugire irari nĩ ũrahega contradiction keho kana ciũria tondũ mũndũ gwĩtwo Isaac Mwaũra ũrĩa nĩwe mwaria wa thirikari official spokesperson wa thirikari nĩ erĩga kuga atĩrĩrĩ ona mũhũri ũngĩgĩthamio rĩ AG gũtirĩ mahinya twa mũtunya kĩũria gĩkoria atĩrĩrĩ tokorwo hi nĩ mũthamie angĩkorwo nĩ ũrauga ona ũngĩthamio gũtirĩ ũndũ rĩ ũguo nĩ kuga atĩa gĩtũmi gĩa kuga atĩ ona ũngĩthamio hatirĩ ũndũ rĩ hatirĩ ũndũ ũngiuga ũguo nĩkĩ unless hena ũndũ mũrarugania nĩguo yes haya hena ũhoro ũngĩ wĩgiĩ opposition leaders public pledge to unite atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marakorirwo magĩcemania mũthenya wa ira hena mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na nginya hena mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kĩama kĩerũ gĩtininĩte ona mweri kĩama gĩkĩ kinasonga kusonga ndagũthaitha koguo rĩu atongoria yarĩ nĩ marakorirwo makĩrugũria powerful coalition kana ngwatanĩro ĩna hinya mũno makĩria na muoroto wao mũno makĩria nĩ gũkorwo makĩeheria President William Ruto gĩturwa-inĩ gĩake na makauga atĩ nĩ ta megũtoria magakorwo makĩhanania coalition yao na the National Rainbow Coalition ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtiriha wathani wa KANU yes rĩu rĩ andũ aya atongoria aya a mũng'ethanĩro maranyitĩtwo ũgeni nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩwe mũtongoria wa Wiper kũndũ gũgwĩtwo Sekuru nĩ kũrĩa mwena wa Kitui County na otoguo akiuga nĩ kũrarĩ na Rigathi wa Gachagua nĩ kũrarĩ na Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa andũ ta Cleophas Malala acio othe nĩ maracemanĩtie kũrĩa Sekuru na tũrakĩona atongoria acio makĩaria no rũme no camba mũnene mũno makiuga yuraga ĩkĩaga mũndũ ũyũ no nginya tũmuonie mũrango na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora gũthũrima ũthii wa maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere magĩka na nĩ maraugire tigai kwamba gũtũharakisha tũmuonie nũ mũtongoria witũ tondũ twamuonia nũ nĩ ekũigĩrwo mahiga haha mbere na gũtirĩ handũ egũthiĩ koguo marakĩra a Kenya nĩ manyitanĩte mena ũrũmwe na menama nĩ megũtongoria a Kenya kũinũkia tareke ngũria atĩrĩrĩ JM
Turona opposition iyo ri hana ri. Hena mundu gwitwo Gachagua, hena Kalonzo, hena mundu gwitwo Wamalwa, Natembea, Malala, Matiang'i, Martha Karua. Marauga matikwaria. No kuringana nawe. No twire uria kuri. Urona ta egutuma opposition iyo ifofokane. Yuke it comes down crashing. The biggest weakness thini wa opposition hiyo kurigana na mawani maku. Siasa ni interest. Na taru haha no hakinye hado. Everything is possible in politics. No ikinye hado ona 2027 oigwe William Ruto oya mundu umwe haha atuike running mate wake kana amwe prime cabinet secretary nake mundu uyu angikorwo imitwo gite mwena uyu ngiri tondu warora haha Gachagua ni arauga ni arenda Kalonzo ni arenda Martha Karua ni arenda Eugene Wamalwa Matiang'i acio ni andu igana atano iteiria nene ri haha ri ni gite gia president munini wake na prime cabinet secretary mundu angiimwo gite kimwe gatagati wa ici ri auge netirwo mwena urio ngiri ona hena thina aya ni undu wa mathaa ri hena karugano ke karatathi-ini ga kenda ni undu wa mathaa ni riko tukumurika kari ka mwisho ni horo wake ha muno makiria uhoro wigie arutani MPs query 99,000 teachers acting without allowances karauga atiriri muthenya wa ira ri abunge ni marakorirwo makimenya ate arutani ngiri 99 niguo makoretwo makirutana in acting positions yani matiri maheo kandarathi no kunyitirira kwa makiria ma miaka for more than 6 months kwa makiria ma mieri 6 matekuheo nyongerera no ndu wa kumakania bwana JM ni riri riu hau ne ndirenda hutie wega besaici nishikiritwo thiini wa budget I mean ici ni cenani ganziriko besha cia arimu ngiri 99 no raria tondu ci budget-ini surely it is a very sad story na abunge marakorirwo makimenya ndeto eno aria mari thiini wa kamiti ya bunge igie githomo atongoretio ni muikariri giti wa kamiti no Julius Meli na arakorwo agiukirira TSC ni undu wa kurega gukorwo agithingatithia regulations kana mawatho maya TSC no nginya etindikiririo nginya etariria atiriri besha cia arimu ngiri 99 ri no koretwo akigunika nacio I mean JM ndika rimwe ni wikaragwo guo warora maundu mamwe ukaigwa uhiukiirwo muno kwanja ukarigwo kaithura ikara imagine bururi uhana atia imagine mwarimu uria ukiraga surely kiroko rucini thinacara ona ni 11 akahurwo ni heho rucini agithie guthomithia ciana no bia ciake ikario ni mundu uingiraga ofici tha 3 na mundu ucio ena mushara maita you know fire besha kihoto kia arimu no nginya kionekane it is so sad na abunge tondu wira wao ni gutigirira ni mathurima na ni maigirira kabiru murutire wa wira wa kamiti ta ici cia TSC ni matigirire undu uyu ndunathie kana ndunathie oguo Thank you muno makiria ni ripoti yake ha muno makiria ni tugukorwo tukirumanirira nayo no ria kamete ya githomo igukorwo ikimurika ndeto eno uria ikurumanirira na TSC gutigirira ati arutania yari ni mamukira besha ciao bwana JM yes ndirona mathaa maitu ri ni makinya muthia na ni ndakena muno gukorwo nawe na ndakena muno na ari rita ria mbere ri thank you for the introduction asante sana ndakena muno bwana JM ni gututeithiriria gutaukwo maria mauma thiini wa PD Daily Nation Standard macio mothe tugagithie na mbere tigucakaya ni gukungwira Professor Ngugi wa Thiong'o niguo arutite wira wa fata muno makiria koguo turathie na mbere gukungwira muturire wake tigucakaya ithu turacakaya na ngwiciria undu uria munene muno tungikungwira naguo ri ni gutwarithia na mbere uhoro ucio ararwagirira wa kihoto kwaria tondu kwiragwo kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene koguo kiria haria muiguo ri
Leke tuge ni ha. Alright. Eni. Sawa sawa. Thank you muno makiria bwana JM. Nimeshukuru. It's been a pleasure. Pleasure too. Na ngehoka nigukuona thikũ ciũkĩte muthenya wa gatano. Thank you muno. Asante sana. Ngatho muno makiria mwirori wa Kameme TV ni arahukari kiratha. Ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na niĩ Mũmbi wa Chege nĩ twakorwo tũgĩtwarana nawe ũhoro wĩgiĩ magathĩti ũrĩa andũ marauga na ũrĩa maũndũ matariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tu wona twacokereria rĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka matũra-inĩ maitũ tũkorwo tũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a wadi MCAs nĩ marateta mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca na mbeca rĩ itiramakinyĩra no mũno makĩria rĩ nĩ marĩkũ mahotete gũkinyanĩria na mbeca iria imakinyĩire na ũkĩririkana atĩ kiumia gĩũkĩte rĩ nĩrĩo budget ya mwaka wa 2025 2026 ĩgakorwo ĩgĩthomwo nĩ mbeca cigana ithukĩirwo thĩinĩ wa wadi kana kũrĩ MCAs mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya arahuka rĩkĩratha na niĩ Mũmbi wa Chege reke twĩkĩrie oro hanini ndũgathege mĩtambo-inĩ no thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ ririkana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook @Kameme TV Kenya mwena wa Twitter na namba ĩyo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku no ndũmĩre kandũmĩrĩri thĩinĩ wa WhatsApp nĩgũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio